Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra SMS 22488, inyuothe mũratwarĩria thĩinĩ wa Facebook na Twitter, asanti sana. Ndegwa PG nĩ akũgeithia mũno, akauga Njenga ĩno minji nĩ wife material. Akauga nĩ etherwo wĩra yake bũrũri. Thengiũ mũno Wangere wa Gĩcũkĩ. Akauga hi Mike Njenga, ngeithĩria andũ acio, na ũkauga ũratwĩrorera wĩ kũrĩa online. Kamwana ka Wairimũ, very thank you very much. Akauga show iko poa. Kĩberenge Gakonyo wa Ndĩritũ kauga atĩ ũngĩcokia maitho mĩaka ya tene, ndũndio ĩrĩa twatũndagio ĩkũringwo tukĩrũngwo, akauga nginya ũmũthĩ nĩyo ĩtũkinyĩtie harĩa tũrĩ, tondũ mwana ndarĩ wa mũciari ũmwe na ũreri warĩ wa jumuiya. Akauga ũmũthĩ mwana ahutio nĩ borithi. Akauga mama mwarimũ na acio angĩ, ũcio nĩ cira. Akauga atĩ no nginyagia gũthio. David Wachira, thank you very much. Nowadays mothers-in-laws are the one who break their children's matrimony, but for me, I said I will stand with my wife than breaking my marriage because of mother's interest. My wife, she has even been on my side since 2014 when I was grounded in a wheelchair. It's David from Nakuru. Thank you. Wow, thank you, David. Mutumia ũcio, Congratulations, Mama. Mutumia wa Mapio Jegana Bogo, I stopped going to church because my husband got married to the church 7 days a week. Oh my. Oh my. You see? Balance. Nĩ njera ĩrĩa ciana ikugaga, njera ĩrĩa ciana ikugaga. Naigua? Nĩatigire gũthiĩ No atuĩkire mũbungwa. Tondũ mũthuri wake rĩ nĩatigire kanitha kũu nĩ gwetaga andũ angĩ dad na mom. No no we rĩ, ndaronia mwana wake kũmwĩta dad. Atĩ he mũndũ ũrauga atĩ ngeithĩria mũthuri ũcio, no nyende twaranangĩrie nake, etagwo Ezekiel, na nake arauga nĩ ndereba mũnene na no ende. Ndiũĩ kana nĩ akĩheana namba nĩgetha tũrĩaranĩria rĩ, tũkwaranĩria. Ezekiel, thank you. Akusonga kauga morning nakaa na my sister in law symptoms, unamwongelesha Njenga, I'm telling you, ananibeba like I don't know what I am. I'm her mom. It's like, let the child enjoy her life. How can we really be friends with her? Arauga araikara na sister in law yake, no maũndũ marĩa arona nĩ maũndũ manene. Hena maũndũ maingĩ mũno me haha. Atĩrĩrĩ, Chiro, ũkĩrora, ũkĩgauge na ũrĩa ũthiĩte na ũgagĩkorwo wĩ thukuru, of course gũkĩrĩ anake magĩkũhingĩire ritho haha na harĩa kũrĩa. Naigua no maramũhingĩra through mĩtambo-inĩ kwanja rĩu. Naigua ona PG Ndagĩka ici cigana ũna no ahingĩrwo ritho. Angĩkorwo wewe nĩ ũrona mũndũ nĩ arona wĩ wife material rĩ, anake aya mũkoretwo mũkĩ grow up now, na he handũ kũgwetete ũhoro wa anake a single mothers, nĩ ũrona ta hena husband materials itigarĩte, kana ciothe nĩ iraka nĩ gũte? Nĩ retrend. Nyambe njuge ũũ, arũme a rũrĩrĩ megũtũra makomplainaga atĩ Agĩkũyũ airĩtu nĩ marahika nja ya rũrĩrĩ. Mũgũtũra mugaga ũguo, woga kũgarũrĩra kĩrĩa Mĩtugo na mĩthiĩre itũ. Mĩthiĩre rĩ, mũgũtũra mugaga ũguo, tondũ arĩrĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, mũgũtũra mugaga rũrĩrĩ fulani rĩ rwĩ wana mũingĩ mũno bara mwa mũno ũrĩa mareka i, no nyũmba ciao rĩ Nĩ ĩrũgamĩte. Matikoragwo ũrĩa makoragwo bara. Haiya. Nĩthomeire Gĩthumo, nĩthomeire Gĩthumo, ke ngwĩre andũ acio Cararũkũ. Gwetha cararũkũ, kaba mũndũ athiĩ akombe akũhe kĩrĩa ũrenda wĩ ta mũtumia kana wĩ ta girlfriend, na gwatigatuĩke ndarĩ. Tauga ũguo Nona rĩ, male ta twĩre rĩngĩ ũguo. Matiũĩ kũhotwo nĩ taki hoka he mũirĩtu, matiũĩ kũhotwo nĩ taki, kaba athiĩ akombe. Akombe. No ndagatuĩke ndarĩ, no mũgĩkũyũ ena nacio mũhuko rĩ, ndarĩ. Ndarĩ. No mũringire kĩgokora nĩguo akũnenge. Kana ũmũhenie. Kana ũmũhenie. Nĩ kũrwarirwo. No nĩ ndirama blame, tondũ wa rĩrĩ no ũrĩa monaga na maithe mao atĩ kĩndũ gĩothe no nyina, no mamu wanyu, no mamu wanyu, no hatuĩka mũirĩtu wa ũrĩa athika Gĩthumo rĩ, ona another way of life ekwaga nĩkĩ gũthiĩ. Tondũ mwĩkũyũ ũyũ nĩ wa kũnyitia nĩ mũkono ngamu. Ĩni nĩ mũkono ngamu, no athi harĩa atĩ hakinya handũ, reke ngwĩre kwanza, nona rũrĩrĩ rũu Mwana wake ona mwamenana atia no akamuthomithia ati no akamukinyira no ageka uria mugikora ni mukuhikana ndakateithia mwana ucio na na rio kuu bado na rio kuu bado mwenake mucii mena maundu maria nikio murona airitu aingi a ruriri ni marathie nja ti na uru ni mamwendete ni tumwendete no ni turona a better life and an easier way of life whereby tini gotinda gi struggle ni undu wa family atatajira atiriri tondu ugithomeire githumo kiu ri ciana cianake na maithe mao relationship ikoragwo ihana atia mwana ni wa ithe mwana ni wa ithe ona matigana mwana ni wa ithe ona magikura thiini wa mucii ni njui mundu nyina na ithe matikoragwo hamwe ona matiaragia ona miaka mĩeke ithe matirĩ maranĩria no ciana ciothe athomithitie every single coin mundu atagia nyina mbia ni undu wa kwagana nona haria haha ni ngwenda mbia nyingi na mami akiri na mbia no baba nyora make sure you have everything onako matiragia na mamu wanyu no toka mwena uyu ri ni twagicũmbire family tugitigira atumia nio family na nikio na nginya anake mara behave uria mara behave na na ngukwirite wirire tuma ina on a break ciana cia single mothers especially male most of them maria matari na male figure in their family they are very frustrated na matiaragia magakira no horo ucio na no wonaga rĩmwe me nginya me relationships ni he uria makoragwo magĩtreat atumia titarĩ kĩndũ he respect ĩkoragwo yagĩte tondu mamu wanyu rĩ ndarĩ mũthuri tiguo koguo ndatreatagwo wega nake mama wanyu ũrĩa wĩna mũtumia rĩ atigĩire mũtumia o mũciĩ ũyũ ona ingĩ ũiguaga makiuga matirenda kũhikania anake aya na nĩkĩo rũrĩrĩ rũgũtũra rũgĩte single mothers day in day out kaba nduĩke single mother gũkĩra hikĩre mũndũ thĩna we wĩra waku nĩ njohi ndĩhe nyũmba maũndũ ingĩka ndĩ wiki rĩ na we no stress rĩ kaba ngineke ndĩ wiki gũkĩra tuĩke twĩ nawe no menya ii rĩmwe nĩkĩo mũrona rũrĩrĩ rũgũtũra rwĩna single mothers rũgũtũra kwĩna baby daddy issues na kengwĩre airĩtu rĩrĩ matinathiĩ na gũtuĩka single mothers thikũ ici tondũ nĩ better than rĩrĩ gũikara na mũthuri cabbage nyũmba cabbage ma nĩ atwĩte rĩngĩ cabbage wanyita ũhoro kĩmbere atĩ kĩmũga gĩkĩ kĩ haha rĩ kaba gĩthiĩ kaba ũikarĩte ũtarĩ nakĩo tondũ gĩtirarĩ gĩtingĩrĩka kaba ũikarĩte ũtarĩ nakĩo tarĩria single mothers arĩa na ithuĩ na nĩ njĩraga andũ kaingĩ kaingĩ atĩ I've been brought up by a single mother. I'm a product of a very strong woman. Very strong woman nginya ngakinya hau nginyĩte tarĩria atumia arĩa marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mena ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu mararera marĩ aika tondũ no igua ũrĩuga we nĩ athiĩte agathomera gĩthumo akona maũndũ ũrĩa mahana na acoka aikia maitho rĩ akona handũ haha hena thĩna ona mũgĩkũyũ ũguo mũgĩkũyũ nĩ ngwenda kwaria single mothers nyambere wa mbere harĩa hothe marĩ makĩrorera kĩmũrĩ ndĩmere congratulations because of a job well done. Yes. Tondu ti easy Mike kurera mwana wi wiki. It is a journey that I would actually not wish on anybody. Yeah. Ni ndingĩenda tocio wakwa akarere wiki. It is not easy. He hindi hakinyaga even when you're single ukaigua ni urabatara the other. I wish he was there. I wish I was not alone. I'll give you an example. Last week but one, mwana wakwa nĩahũrĩire thimũ akanja ndaraigua wega na akanjĩra thiĩ na ndawa na ngatwara ndawa njega. That was on Wednesday. Tuesday ngĩtĩrwo mwana. Rĩu nĩwamenya rĩrĩa ndetĩrwo nĩ ũtwarĩte ndawa ngoro yakwa nĩyainamire tondũ rĩu ngĩigua guoya wa kũ confront situation ĩyo ndĩ wiki. Are we together? Koguo it is not anything I would wish on anybody. No nĩkĩo ndamera congratulations tondũ nĩtũrutaga wĩra mũritũ. No nĩ ndĩrenda kwĩra atumia acio me hau arĩa marona na marathikĩrĩria atĩ ũyũ nĩ wĩra na nĩ responsibility twaheirwo nĩ Ngai. Tondũ niĩ mũhiki marĩa atendaga andũ manyitithanio makĩrathimwo nĩ mũtungatĩri njiguaga merwo Ngai angĩmũrathima na ciana mũmũrerere rĩ nĩ mwanjiguĩra ndaiga Ngai angĩmũrathima na ciana mũmũrerere rĩ meaning ciana icio ti cianyu ciana icio nĩ ciao nĩ cia Ngai. Koguo na ithuĩ single mother Ngai ciana icio twarathimĩte nacio tũmũrerere rĩ rekei tũrerere Ngai ciana icio wega rekei tũmũrerere wega rekei twĩkĩre thĩinĩ wacio values igũtũma matuĩke Future yao ĩtuĩke bright. Magatuĩka andũ in future. Reke tũtige kũregeria atĩ moko atĩ tũkiugaga hatirĩ mũthuri. Actually rĩmwe ndĩciragia ũhoro wa being a single mother, ngaiga maybe Ngai akũroria akĩona wĩ so strong, you can be able to do it. Koguo ĩkĩra kĩratũ kĩa mũthuri na wĩkĩre kĩratũ kĩa mami, ũgerie kũrera mwana ũyũ. Mwana wa mwanake akĩrerwo nĩ mũtumia hau hakaritũha makĩria, tondũ nĩ wĩmenya mwanake handũ hakinyaga nĩ egũgĩthiĩ kũgimara. Rĩu nĩ njiguaga gũkĩrwo mwanake ndatwaragwo akagimare nĩ mamu wao. Haha nĩho ngugaga you need a mentor. Mentor mamawe, cousin yaku, kana ona a friend waku itũra, a friend mũtumia wake ũtegũkĩrehe thĩna, awoku na mwana ũyũ, nĩgetha mwana ũyũ athiĩ kuma nja ya ũhoro rĩ, akona mũndũ kũmũrũnga icũrĩ. Athiĩ kuma nja ya ũhoro rĩ, akona mũndũ ũngĩmũcokia, ũkũmũcokia, tondũ ndũngĩhota wĩ wiki. Ona niĩ rĩu haha ndĩ harĩ ũrĩa ũkaga kwarĩria Wambui, ti atĩ I can pride myself atĩ nĩ niĩ nderaga Wambui ndĩ wiki. Harĩ mũndũ na nĩ andereithĩtie mũno mũno mũno, na ageragia biũ nginya midterm yokwo angĩona ciana na uniform ahũragĩra thimũ, Wambui nĩ okĩte, kamwĩra nĩ okĩte kana nĩ agoka rũciũ, akinya ũnjĩre. Agoka akabatha Wambui, akamũbatha na wendo mũingĩ nginya nĩ njigua ndĩ so indented, na mũtumia wake nĩ oĩ. So atumia nĩ tũtige kũregeria moko. Ithuĩ Ngai arathimĩte na ciana twĩ single, tũmũrerere. Rekei tũrere ciana icio tarĩ ithuĩ baba na tarĩ ithuĩ mami. Tũtikareke ciana citũ icoke kuorotagwo na barabara ikĩragwo mwana ũcio nĩ wa single mother. Rĩu niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩtũmaga ngoro yakwa ĩiname ta mwana orotetwo akerwo nĩ wa single mother, tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na capacity, but we have the capacity. Number 2, mũtumia single, he my cousin twaragia nake wĩtagwo Mbũgua, ndĩmwĩraga reke ngĩkwĩre Mbũgua, mũtumia single na mũtumia ũtarĩ wagĩa kana matũragio nĩ mahoya. Ithuĩ rĩu nĩ kwĩhitha, na ndĩraiga tũkĩhithe tũtonye ningĩ tũte ũriganĩrwo. It is very unfair tũngĩka ũguo. Tonya harĩa wĩikare ho he Jehova agũteithie, tondũ niĩ rĩrĩa ndekorire ndĩ wiki, niĩ Mike rĩrĩa ndagĩire mwana ũcio, ndagĩire mwana ũcio na CS, koguo rĩu rĩrĩa imbire ndiamuonire na ndakomire ũtukũ ũcio wothe. The following day ngĩreherwo mwana warĩ mũnene mũno, ngĩkĩmũnyita ngĩũria nĩ gatũngĩrwo nĩ kairĩtu. Niĩ nĩ ndagũthirwo nĩ shock, ndigũkũhenia, tondũ githĩ ndiratũrĩte nake nda, ndirĩ kũndũ itarathiaga, no rĩu githĩ ndoka rĩu kwanja ngiuma rĩu no mũhaka ongorwo nĩ ngũthiĩ tũgathiĩ nake. Nĩ ndamakire mũno na ũndũ ũcio ũkĩndwaria, nĩ ndarwarire. Na niĩ ona actually ndĩracoka kũmenya kũrĩa ndarwarĩte program ĩrĩa ĩtagwo Monday Special yarehagwo nĩ Janet Mbugua, ĩtagwo postpartum kana post delivery depression. Ngĩthũkana mũno mũno ũndũ kuonekete nginya ta ingĩkua. Yani ngĩthũkana, ngĩthogothana, ndingĩarĩire, ndingĩkĩre, tondũ nĩ ndamakire. The thing confronted me, anga ndiarĩ tayari. Ũyũ nĩ mwana ndũĩ ũrĩkaga. Ndamakire, ngĩcoka gũkinya mũciĩ ndingĩrĩa irio, gũtirĩ kĩndũ ingĩmeria, koguo ngĩkonda mũno na ngĩtuĩka very weak. No ngĩkũra ũguo nĩ ndacokire kũmenya okorwo nĩ ngwenda kũraise mwana ũyũ no mũhaka tũthiĩ into partnership with somebody. Na niĩ mũndũ ũrĩa mwega ndonire ingĩthiĩ into partnership yake ya kũrera Wambui nake nĩ Ngai. So we entered into a partnership kumia hĩndĩ ĩyo up to where we are today, and we are going to continue until maybe rĩrĩa Ngai akaigania ũguo. So single mothers out there, it is our responsibility kũrerera Ngai ciana njega, ciana perfect, itikarutagwo mahĩtia na itikorotagwo, na twĩkĩre in them values, matigage gwĩkaga maũndũ maganu, tũkonekaga nĩ ciana citũ irahĩtia. Asante, asante. Rĩu ndĩrenda warĩrie parents, ũmere inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ atĩa mũrenda kuma kũrĩ o. Marũa nĩ mandĩkirwo nĩ tũmaiguire, inyuĩ nĩ atĩa mũrenda kuma kũrĩ o? Ngwambĩrĩra na ababa witũ, nĩ tũmwendete mũno mũno, especially nĩ mũĩ airĩtu nĩ mendaga ma baba wao hakuhĩ mũno, no hoka he rũrĩrĩ rwitũ rĩ, amwe rĩ ti othe, no nĩ arĩa aingĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa athuri rĩ nĩ makoragwo nyũmba no matikoragwo ho. Atĩ niĩ ndikamenya na mũthuri agĩrĩirwo kũni treat, no nyoni ũra treat family mami witũ, atĩ nĩ ũndũ mwega nĩkĩo nani ngĩtigĩra kũhika. Nĩwona i korwo iho he ciana cianyu, be there. Ona korwo ndũrĩ na mbia rĩ, sometimes being there is more important than giving someone something. Namenya i rĩmwe ona no njoke ngĩrĩraga ndamenya nĩkĩ ũnyite tu ũnjĩre it's okay, rĩmwe nĩ ĩkoragwo enough. Be there. Kĩndũ kĩngĩ tiganai na njohi, mahikĩire njohi, mahikĩire njohi, matiririkanaga ciana ciao. Hagĩkinya handũ hagĩtuĩka atĩ We wonire njohi nĩ tarĩ yo normal way of life. It's the way of life. Na matinyuaga ona njohi na maana matinyuaga njohi mwe ikombe. Na mada kumenya nĩ ma nĩ thĩna rĩ, county government ya Murang'a hatirĩ hĩndĩ yambĩtie rehabilitation ene thikinya Kiambu nĩ ta marambia. Nona thĩna nĩ mũnene biũ, ti thĩna ũngĩ ũyũ hivi hivi. Matigane na njohi macoke mĩciĩ, metĩkĩre gũthingata mĩciĩ yao, metĩkĩre kũmenya atĩrĩrĩ mĩciĩ yao rĩ nĩ mĩtue. We understand that Kikuyu is a partly matrilineal, tũkuotaga mwena wa atumia mũno. Na thikũ ici nĩ ndĩigua athuri makiuga nĩ maragĩrwo gĩtĩo, which is somehow true. No reke ngwĩre tũgũcoka back he Bible, wĩra wa mũthuri rĩ warĩ ũrĩkũ? Warĩ gũ provide na gũ protect, which they are not doing anymore. They don't provide, they don't protect. So how do you expect me to respect you as a woman when there's that void? Ndina mathaa ma gũtungata tondũ wa rĩrĩ ndĩrendwo school fees ya mwana, ndĩrendwo kũrĩha rent, maũndũ maya mothe nĩ manjetereire, ona gũtungata ndirĩ na mathaa mao. Koguo rĩ nĩ macokie rũĩ mũkaro. Kĩndũ kĩngĩ andũ nĩ maingĩre ciama ici cia thuri. I think nĩ megũthoma nĩwona i waikara na athuri, waikara na athuri marũngarĩte rĩ, athuri akũrakũrũ gũgũkĩra rĩ nĩ ũkũrũngarwo tao. Mũndũ ndũngĩrũngara na athuri arĩa athiaga nao kĩrabu mũthenya. Atĩ rĩu hau nĩho muonaga nĩ mũkinyĩte, hau nĩho muonaga maica maya mothe mahuana ũũ. Tondũ mwana waku university na ndũrĩ warĩha school fees, no aya ake nĩ maremagire gũthiĩ university rĩ, kĩrabu kĩu gũtirĩ mũndũ ũkũigana. Rĩu ũtũraga ũingĩraga kũu nĩ ũndũ mĩlingo yaku nĩkuo ĩkoragwo stroken. Rĩu nĩwona i twathiĩ naho harĩ atumia rĩ, makwaria ma atumia a Gĩkũyũ nĩ mararuta wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ, wa kũrũgamia rũrĩrĩ. Kengwĩra na cũcũ nĩ anjĩraga rĩu wa mũndũ akwĩra atĩ nĩngĩika gũkũ rĩ mũgũnda wothe ndwarĩ kĩndũ, thaa ici wĩna macani, wĩna kahũa, wĩna mbembe, wĩna kila kitu. Koguo nĩ atumia, kengwĩra atumia a Gĩkũyũ nĩ atumia very enterprising, atumia me hakiri, no athuri nĩ maramagucia thutha. And inakuja tu inakuwa the same thing kwĩ family ũrĩa ĩrathiĩ. No nĩ mekaga wega mũno atumia a Gĩkũyũ, no he ũndũ ũmwe mekwenda gwĩka, trust your daughters. Mwĩtĩkie, have that relationship with your daughter. Nĩ ndoka ndakwĩra this and this happened rĩ, onaona ta ndĩrakũhenia rĩ, njĩra gũka late ti wega. Nona na ũnjĩre nĩ Give you a benefit of doubt. It's a benefit of doubt. No tiga kũng'ambĩrĩra na kũmbũrũkĩrĩra. Tũrĩkĩrie hau. Niĩ korwo nĩ niĩ ngũragio nĩ tũngĩathiaga nginya thaa mũgwanja ũguo ĩrorete na nuthu, no nĩrĩ tũkĩrĩkia na arua rĩu nĩ tũikaire mũno tũkĩarĩria aciari othe in general. Thank you na Shiro, thank you mũno. Ngũheana summary ya presentation njĩrĩga gwĩka summary na njĩra nguhĩ mũno na twerirwo nĩ wahĩto. Number 1, mũciari ũmenye gũtirĩ ũigĩrĩrĩki ũhetwo nĩ Ngai mũnene gũkĩra ũreri. Reke Range Rover ĩtige kũrara nja, wheelbarrow ĩkarara thĩinĩ. Tuĩka mentor wa ciana ciaku. Na gũtirĩ mentor nĩ kuga atĩrĩ mũtirĩrĩri, you know, mũtũri wa ndũgĩra. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata tiga mĩtugo yaku. Very very important. Reke makorwo me hakuhĩ nawe mũno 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 mũno. Kristo rĩ ũrĩa ũhonokanagia rĩ okire thĩ gwĩka atĩa? Ũndũ ũmwe primary rĩ gũtũteithie kũmenya our father. Tondũ twamũmenya rĩ nĩ tũkũmenya maũndũ marĩa endaga. Rekei ciana citũ imenye Ngai. Very very important. Ciana citũ imenye Ngai. Na nĩgetha rĩrĩ o toguo twĩrwo rĩ mwana ti waku nĩ wa Ngai. Tiga gũkompeaga ciana gũciringithania, wagaga gwĩka ta cousin yaku nĩkĩ, we ndwĩkaga ta Wambũi, tũrĩ andũ different. Rora mũndũ na kĩheo gĩake na ũmũteithie kũruta kĩheo gĩake. Rekei tũtige kũhũthĩra negative language, ciugo itagĩrĩire, mĩhũmo ĩtagĩrĩire. Ciana nĩ itige kũrumwo. Kũrĩa Ngai rĩratwĩra atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rwaku nĩruo rũrathimaga na rũkaruma. Kĩndũ wĩciarĩire, thakame yaku ndũkanamĩte kiugo kĩũru. Ona mwana ũcio angĩka atĩa, tigithũkania ũru wake na ũmũndũ wake. Ndũkanahũthĩre kiugo kĩũru, ndũkanamarume. Number 2, geria kũmetĩkia, trust. Na wametĩkia rĩ nĩ mekũhota kũgĩa na gĩtĩo kĩu kũrĩ we. Finally njuge atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, discipline fairly, firmly, faithfully and lovingly. Atĩ rĩrĩa ũkũmarũnga rĩ, marũnge ũnyitĩrĩire, marũnge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, marũnge na wĩtĩkio na ũmendete. Na ningĩ mũico-inĩ rĩ, Biblia yugaga tũraga nĩ kwaga ũmenyo anjia gũthoma kana gwetha ũmenyo wa ũreri. Thengio mũno Njenga witũ, nĩ ndakena mũno. Korwo nĩ ningũragio nĩ tũngĩaikaranga na nĩ tũngĩarangio na tũngĩaheo kamirika haha tũthiĩ na mbere kũnyua. Tũcokia ngatho mũno tuma na Mbũgua Mũmbi, asante sana. Thengio mũno bwana Njenga, nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwega, na thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩmũrĩ, nĩ ũndũ wa Inooro. Tũgacokia ngatho tuma na Beth Wahĩto, asante sana, na no tũrĩgwĩtaga kaingĩ kaingĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria. No kũhunyĩrĩra tũgũtemaga mĩtaro ya kũhanda waru tũrĩũka kũhanda. Na ningĩ tuma na Wanjirũ wa Njoroge, thengio mũno, congratulations, ngatho mũno, na nĩtwakena mũno nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũikarĩte na mĩtaratara na ũgakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrathimwo na wacoka mũciĩ rĩ ũkĩmageithie mũno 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 mũno. Tũkĩrĩkia tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani, thĩinĩ wa Thimo, yugaga Thimo 22 kamwari ga 6 kaugaga onia mwana mũtũrĩre ũrĩa mwega na ndarĩ hingo akariganĩrwo nĩguo matukũ-inĩ make mothe. Nĩtagwo Michael Njenga, nĩtũmwe mũtoma njĩtaga Njenga wa Mbũi, ngauga mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Na tũririkane atĩrĩrĩ, rekei tũikarage twĩna ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Tindie thayũ.